Mwĩroreri wa Karavisheni ya Kameme TV, nĩ ndacokererio rĩngĩ. Nĩ thaa 3, mathaa marĩa tũtaraga gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, kuma nyũmba-inĩ ya DSM gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Karavisheni ya Kameme TV nĩ twacokereria nĩgetha tũkũrehere mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, tarĩki nĩ 27 mweri wa 10 mwaka wa 2020. No tũrathiĩ tunĩrĩire mwaka ũyũ wa 2020 wagĩtinda atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgoka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. No mbere ndaya, reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Nĩ ndorire ngĩthiĩ ha mũthuri wa itũra, hau nĩho manyitĩire na makĩhũra na makĩndema na ithanwa. Mwanake ũmwe gũtemwo mbaru nĩ endia a njohi ndawa cia kũrebia Maragwa. Andũ erĩ gũikio ngono na nyũmba 14 kũrũgamio gwakwo mwena wa Kĩrĩrĩcua nĩ NCA. Riboti ya BBI gũthiĩ na mbere na gũtuthũra mawoni matiganĩte. Angĩkorwo nĩ wokire ũgĩcocera andũ, that's all. Gũkũ tũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgagwĩtĩkĩria gũka gwĩka mũcemanio. Na ateti arĩa megũkorwo magĩcũgĩra ngũĩ kũheo mũkana mũhiũ nĩ NCIC. Ĩroreri wa televisheni ya Kameme TV, no hingo tũrambĩrĩria mũbango wothe wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngakwihoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩikarĩre gĩtĩ gĩaku wega na volume ũtigĩrĩre atĩ nĩ ĩraiguĩka wega. Remote ũriganĩrwo nĩyo kwa ihinda rĩrĩ. No ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ, njĩra citũ rĩu nĩ ciahingũrwo kuma kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa gwa Twitter @KamemeTV Kenya, @GĩcimũJoseph1, na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gũkirĩte hahũ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Wathiani, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa Murang'a, na nĩ ũndũ wa mbatũni ĩranyamaria aikari, na nĩ thutha wao kwambĩka mbara ya kũhũrana na njoi cia ibango oro ũndũ ũmwe na wendia wa ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩa Njũmbĩ oro ũndũ ũmwe na Karathe. Mũingĩ wa matũũra maya rĩu nĩ ũrũrũnganire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thutha wa ũmwe wao gũtemangwo mbaru na ithanwa. Rĩu makiuga atĩ maabithaa a ceceni ya borithi ya Sabasaba matiramateithia ona hanini, na ningĩ nĩ maranyitanĩra na mbatũni ĩno ya endia a ndawa arĩa ti ona manyitwo macokaga kũrekererio hatarĩ na thitango oro na ĩmwe mahingũrĩirwo. Wambui wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio wakwa, tondũ ndona ndirĩ kahĩĩ kangĩ tiga kau. Ingĩhoya thirikari ĩkinyũkie makinya. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro kĩa nyina wa mwanake wa mĩaka 24 kuma itũũra-inĩ rĩa Wathiani mwena wa Maragwa, ũrĩa ũratemirwo mbaru na ithanwa nĩ mbatũni ya imaramari iria ciendagia bangi na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ ma Njũmbĩ na Karathe. Security tũtirĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya manyitwo, manyitagwo magathiĩ makaheana kitu kidogo, makarekio. Ngero ĩno yekĩkire thutha wa aikari kuga ciaigana nĩ ciaigana, ciana ciao itikwenderio thumu rĩngĩ, na makĩingĩra kĩmamo gĩa cang'a na bangi kũrĩa maitangire na gũthũkangia indo icio. Gũtirĩ mũndũ ũtangiumĩra rĩu gwĩkwo ũrĩa kũngĩkwo. Nithuĩ nĩ ithuĩ twaigire mbu mwanake ũcio wamũtemire na gathanwa, twacokire tũkĩmuona agwĩte harĩa nake Gatei arĩ kũrĩa nduka-inĩ akiuma orĩtie nĩkĩ. Rĩrĩa oririe nĩkĩ rĩ, makĩũra. Mbatũni ya kwĩrĩhĩria na kwenderia aikari guoya ĩkĩoya mabanga na mathanwa na kwambĩrĩria gwethana na arĩa matuĩkĩte kĩhingo thũgũrĩ-inĩ wa bangi. Twakua banga tondũ ke arakorwo akuĩte banga, koguo ndũngĩmũkora ũtarĩ banga, aragũtema akaigĩra ta coni maiko haha ũũ. Hena mũndũ ũmwe wa gũkũ wa itũũra rĩrĩ nĩwe warehire aharibu acio gũkũ, tondũ acio matiũĩ gũkũ. Mwanake ũyũ ekorire gĩturenge-inĩ kĩa njama ĩno kũrĩa atharĩkĩirwo na kunwo mbaru 2 na ithanwa. Aikari rĩu makiuga ũgitĩri wao ũrĩ ũgwati-inĩ wa endia a bangi na ndawa cia kũrebia mwena ũyũ. Nĩ ndorire ngĩthiĩ ha mũthuri wa itũra, hau nĩho manyitĩire Na makĩhũra na makĩndema na ithanwa. Ũira wĩho, mararega kuga, mararega kũmũnyita nĩkĩo na matwĩrire atĩ no mekũmũrekia. Twarutire wĩra mũnene haha mũno, twaimaga thaa 4. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Itherũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩte mbu yao nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ na gũkĩrĩra maabitha a ũgitĩri ceceni-inĩ ya Thabathaba na njĩra nene. Police station ya Sabasaba na OCS gutiri wira mararuta, na nikio raigua ndeto ĩno nĩ ingĩhire. Koguo na assistant chief na chief ũrĩa mahota mageria gwĩka na matikĩrĩ na silaha, ũkona matirahota gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo security tũtirĩ. Ngero ĩno tiyo ya mbere gũtabanio nĩ endia a ndawa ici, na atumia magĩteta nĩ athuri matangĩharũrũkia mwatũ nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa cang'a, kũrĩa maugĩte nĩ marekereirio mawĩra mothe ma mĩciĩ o gwata gũthomithia ciana. Ũhoro ũcio waigua wa ayuthi matirĩ na rũciũ rwao, koguo rĩ, arũme marakoma itĩ-inĩ nĩ gũtige kwĩrwo kwĩna thuna, gũtirĩ, marakoma itĩ-inĩ tondũ njohi mũndũ anyua na bangi rĩ, ĩmwĩraga ũtoro, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo na mũndũ akĩbatara mwana ndangĩona. Koguo ũndũ ũcio twaiga ũthire biũ na ũthire kaimana. Hena thĩna nĩ tondũ wa yuthi itũ na athuri arĩa twĩ nao. Gĩtũmi nĩ gũkorwo nĩ tũrarera no mũrigo nĩ ithuĩ tũhetwo ta atumia. Aikari aya nĩ mahoete thirikari kũmateithĩrĩria kũhũrana na thĩna ũyũ, kwaga ũguo nĩ mekuoya watho moko-inĩ mao, amu arĩa mendagia njohi ici o ũndũ ũmwe na ndawa nĩ andũ moĩkaine. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui nĩ ũndũ wa gũtwambĩrĩria na riboti ĩyo. Na arũme a kũrĩa Murang'a nĩ mwakĩigua kwĩna mbu tondũ marakoma itĩ-inĩ, manyua njohi magakoma itĩ-inĩ. Ngari ya ndithũrũ kũingĩria heho. Haya, twĩmenyererei mũno makĩria nĩ ũndũ wa rũciũ. Tũthiĩ na mbere na riboti citũ, na nĩ atĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa rũĩkaine ta NCA nĩ rũrũgamĩtie rĩu mĩako ya nyũmba 14 mwena wa Kĩrĩrĩcua gũkũ Nairobi, na iria mwakĩre wacio ũtakinyanĩirie ikĩro na hanini. Ene kandarathi arĩa nĩ raia kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ maikirio ngono gũkũ, nao aruti a wĩra makĩria ma 100 makĩhamũrithio hingo ya mũrũngũrũrio ũrĩa ũkorirwo ũgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ mwena ũcio wa Kĩrĩrĩcua. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara atinda akĩrũmanĩrĩra na maabitha aya na atũharĩria riboti ĩno. Kũmomoka kwa manyũmba mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mĩtino ĩkoretwo ĩgĩtũma Akenya aingĩ mate mĩoyo yao, kuonja kwa andũ arĩa mahonoka gĩkuũ ciarera arĩ gatagatĩ ka hathara ĩngĩ yumanaga na mĩtino ĩyo. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ NCA rũrugũrie werũ mũngũrũrio wa kũhĩtana na andũ othe arĩa maragarara mũtaratara wa gwaka manyũmba. We'll continue doing this until we ensure that compliance is achieved almost to 100%. That is our aim as an organization, National Construction Authority. Ũmũthĩ mũngũrũrio ũyũ ũkĩerekerio mwena wa Kileleshwa gũkũ Nairobi, kũrĩa waki wa nyũmba itanyihĩire 14 ũrũgamirio, ene kandarathi erĩ arĩa nĩ raia a bũrũri wa China magĩikio ngono na waruti wĩra makĩria ma 100 makĩhamũrithio. For you to practice or undertake any business of construction in Kenya, you need to be registered as a contractor. This is something they have not complied with. The law currently gives a fine of not more than 1 million or a jail term of not more than 3 years or both, depending on how the judge will find it. Mũngũrũrio ũyũ uma na ũtiganu mũnene ũkĩringithania na mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio hau kabere, kuona mĩhang'o ĩno ĩgũkinyanagĩrio ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi nĩ ũndũ wa itũmi iria tũtarĩirio. We've been here 6 times, this being the 7th time, where we've already raised issues of compliance. Today we've taken a more serious action, working in collaboration with the security enforcement agencies to ensure that at least enforcement is done. Akenya nĩ morĩtio magatigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mũtaratara wa kĩwatho rĩrĩa marambĩka mĩako ya manyũmba ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra nyũmba ciao nĩ ikinyanĩirie ikĩro ciothe iria irabatarania. Mũngũrũrio ũyũ ũgũtabanio na matĩna, rũhonge rwa NCA rũkiuga rũtikunĩra ritho mũndũ o wothe ũraiga mĩtũrĩre ya Kenya ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Aya nĩ riboti ĩgiĩ mĩako na ũkinyanĩru wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma Western rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga mateanĩrie mĩario ya arĩa marauga atĩ mendekithia ma BBI makorwo makĩrũngwo na handũ-inĩ ha ũguo referendum ĩbatiĩ nĩ gũtabanio na njĩra ya naihenya. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Nũngari wa Kamau aratũtarĩria nĩ atĩ mawoni ngũrani no mathiĩte na mbere na kũrekererio megemaine na mamwe ma mendekithia ma riboti ĩno ya BBI ĩrĩa ĩrarugũririo mũthenya wa ira. Thikũ ĩmwe tu thutha wa riboti ya BBI kũrugũrio mwena wa Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩu mawoni ma mũingĩ na atongoria matirahũa, amwe makĩmĩnyita mbaru na wangĩ makĩregana nayo. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria mwena wa Western maugĩte o nĩ maranyita mbaru marĩa mothe mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ĩno, na nĩ ũndũ wa gũthara ihinda referendum ĩbatiĩ gũtabanio na njĩra ya naihenya. We will not entertain people who want to reopen a discussion that they refused to participate in when the process was going on. Whatever is supposed to go to the referendum, let us start the process of referendum. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna na kĩhĩri kĩa mbunge, atongoria maugĩte mwanya ũrĩa ũrarĩho wa andũ kũheana mawoni mao na wa gũthũrimwo kwa mendekithia ma riboti ĩno nĩ ũrĩkĩtie kũinĩkĩrĩra, na ũguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩbatiĩ kwarĩrĩrio. Wakati wa kutoa maoni ulipita, wewe ulipatiwa fursa, hatujui suluhu zako kwa shida za Kenya ni nini kwa sababu ulitunyima hiyo wisdom yako. Mĩario yao ĩkĩoneka kwerekerio mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa mũthenya wa ira ũrendekithirie mamwe ma mendekithia ta kũmbwo gwa gĩturwa gĩa Prime Minister, kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ithurano na mĩaka nĩyo IEBC, kũmũrĩkwo gwa gwĩkĩra hinya mbunge ya Senate gatagatĩ ka mangĩ marũngwo, ũndũ ũrĩa ũrambatĩririe ũrugarĩ na njĩra nene thĩinĩ wa igongona rĩa ira. If you tell me it is okay for some players, for some teams, not all the teams participating, to appoint the referee, if that's what we are saying, I have my reservations. Tunajua alituambia yeye he's a slow learner, yeye huwa anachukua muda kuelewa vitu. Nataka nimkaribishe naibu wa rais tumfunze ni jinsi gani ambavyo mapendekezo sisi tuliotoa sisi wenyewe yanaenda kusuluhisha maswala ambayo yako ndani. Nakuo mwena wa Meru kũrĩa atongoria kĩama kĩa mawakiri mauma, riboti ĩno nĩ ĩhũrĩirwo ndebe na njĩra nene nĩ gavana wa kaunti ĩno Kĩraitũ Mũrungi, gũkũ akiuga nĩ gũkũgĩa na moguni maingĩ mekumana na riboti ĩno. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa LSK Nelson Havi nake agĩũkĩra ikinya rĩa gũcambicũra kwĩrũgamia kwa rũhonge rwa igoti kumana na rĩendekithia rĩrĩa rĩheanĩtwo thĩinĩ wa riboti ya BBI. BBI is actually about us. I've said from the little reading I've done, I will support it because for me it is increasing the resources flowing to the counties from a minimum of 15% to a minimum of 35%. Mawoni ngũrani nĩ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria ndeto-inĩ ĩno, Akenya magĩikia mũgambo wao mbere ya metwĩrĩire matua ma kana nĩ mekũmenyita mbaru kana ca. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. No rugarĩ wa BBI na no ũragĩthiĩ na mbere rarugũririo mũthenya wa ira aingĩ ndikĩũĩ kana we nĩ ũthomete na ũkinyĩtie peji namba cigana kana kũringana na mũcemanio wa mũthenya wa ira we ũrona atĩa. No ũmũthĩ ũkĩnjĩraga kũrĩa wagĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa ũrerorera Kameme TV ũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ. Ndamba twambe tũikĩrie, no nĩ ndona andũ nĩ marakĩambia gũikia ndũmĩrĩri ciĩgemaine na athuri a kũrĩa Mũrang'a. Kana ketwambe tũthiĩ thoko, ndĩracokereria ihinda rĩtarĩ kũnene, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. We Nataka kuambia asante kwa hizi zawadi mmetuletea leo, na kwenye zimetoka, Mungu atarudisha zingine, na tumewakaribisha tena. Asante. Mimi ni member wa Equity Bank since 2008. Tulianzisha kikundi, tukaregister kikundi, ina guarantee each other. So from there Equity imekuwa na imani kufuatana na kikundi. So ile loan na services ya hizi ilinunulia gari mbili, nikaiweka kwa Uber. Covid ikaingia, nikaenda Equity wakanipatia relief ya miezi 3. Ile pesa nilikuwa nilipe loan, nikaweza kuweka nayo biashara ya bakery. Hizo magari ndio nilianza kutumia. Hii profit ninapata kutoka kwa bakery ndio nimeanza kusimamia kulipa hata loan kidogo kidogo. Niko na watoto wawili na wanasoma. Saizi niko na wafanyakazi 12. Sales niko na watu 8. Kutokana na Equity, unaona watu pia wanategemea Equity through mimi. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa ĩgitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatarwo kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Thengio nĩ twacokereria mũrĩri wa Kameme TV nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũbango witũ wa mũtambũrũko wa mohoro, na nĩ ngakena tondũ nĩ ndĩramenya ndĩrĩ waika thĩinĩ wa studio, nĩ ndĩramenya wĩ hamwe na niĩ. Mwambĩrĩirio nĩ Eunice Gĩthogori, thengio, na Danson Migwe tuned from Uganda border. Kamura thengio, ũranjĩra wĩ gatĩ igũrũ harĩa Kĩbicoyo, ũkanjĩra Kameme TV nĩyo ĩroneka. Sylvia Maina Murang'a nĩkuo ũragĩtwĩrorera, na Gaciri Kamure Kamura Kamura hamwe mũno gũkũ gatĩ igũrũ. Thengio mũno. Ĩyo nĩ Facebook, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, ũririkane no ũnyandĩkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya, @Gĩcimo Joseph 1, oro ũndũ ũmwe na gwa 21182 namba ya Themethi, onakuo no ũnyandĩkĩre njĩra hwainĩ waku ũhana atĩa. Tuthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ cianĩrĩire gũtabania mĩcemanio ya itũũra gwa itũũra gũkũ bũrũri-inĩ handũ wa rũmano nĩguo kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ BBI nĩgetha makorwo makĩmĩnyita mbaru bũrũri ũrĩ wothe. Maya marathiĩ na mbere o rĩrĩa atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nao monekanĩte gwĩkĩrĩra thĩinĩ wa mũbango wa kũgucĩrĩria ayuthi oro ũndũ ũmwe na kũmakuha nĩ ta njĩra ya kwĩma thira ngumo cia kĩũteti mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. Na riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Mwaũra wa Gunya. Kũrũmĩrĩra kũrugũrio kwa riboti ya BBI mũthenya wa ira nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi, Ikundi itiganĩte cia Kenya nĩ ithiĩte na mbere gũtarĩria mĩrũgamo yao ĩkonainie na riboti ĩno gũkũ aingĩ makĩmĩtũgĩria na kuonania kũiganĩra nayo. Jisomee, songa na BBI. Gĩkundi kĩa atongoria mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ciĩyumĩrĩtie gũtũgĩria riboti ĩno ya BBI, makiuga mabataro mao nĩ mamũrĩkĩtwo wega thĩinĩ wa riboti ĩno noguo makeranĩra kũmĩhũrĩra ndebe bũrũri handũ wa rũma nginya matigĩrĩre nĩ yahĩtũka. Kuma rĩu ũmũthĩ na mĩaka ĩngĩ ĩgũka gũtirĩ gacagi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gatarĩkoragwo na ka dynasty gako ũrĩa ũgwĩbanga wega na benefit ici iroka na BBI nĩwe ũgũtuĩka gatang'a ka hau itũra tondũ BBI nĩguo ĩrongoreirie gũcokia mbia nginya kũrĩa ward level. Tutaenda katika kila kijiji, kila county, tukiongozwa na wenzetu wengine ambao wako hapa. Tutahakikisha kwamba kila kijana katika nchi hii ako na sisi. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte o rĩrĩa atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ makoretwo magĩkĩrĩra na kwĩranĩra mĩbango ĩtiganĩte ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ arĩ ta njĩra ya kũmauha na kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Igongona rĩa kũrugũrio kwa riboti ya BBI mũthenya wa ira rĩrĩ ũrĩa ica ikuhĩ kũhũthĩka nĩ atongoria ya kũgeria kuha mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Ũngĩrora thĩinĩ wa document ya BBI nĩ kwarĩtio mũno ũhoro wa youth na economy tondũ youth nĩyo future ya bũrũri ũyũ. Mangĩaga kũrorwo thaa ici, mangĩaga kũheo gĩthomo, mangĩaga gũtuĩka empowered, matuĩke no hurubaro maraheo na mĩgogoteni, ĩyo ti empowerment ĩrĩa youth marabatara kũheo kĩndũ kĩngĩmateithia. Wakati imefika tuje pamoja, tuangalie yale mapendekezo mazuri kutoka vyama mbalimbali, hasa sisi unaona tushatoa katika punguza mzigo, tumeleta ile 35, tumeleta nini, vijana wengine wameleta yale, zimejumuishwa. Kiumia kĩhĩtũku mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩatabanirie mũcemanio na atongoria a ikundi cia atwarithia bodaboda kuma bũrũri wothe mwena wa Pumwani gũkũ Nairobi, ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Kisii hĩndĩ ya icera rĩake marĩ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Rĩrĩ mũnini wake William Ruto akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya mbeũ njĩthĩ kwa ihinda na kũmateithĩrĩria na njĩra itiganĩte cia gwĩkũria. Na ndipo niliwaambia juzi wakati tulikuwa tumeenda kuanzisha mradi wa hawa vijana, na nikawaambia, my friends, be very careful. It is very exciting and it is very sweet, but we must stop this culture of use and dispose of our young people. It must not be lost on us that the real problem, the bottom, the real problem is that these young people are jobless. That is the real cause of all this. Gũkorwo kwa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ bũrũri-inĩ arĩ mbeũ njĩthĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ateti gwĩkĩrĩra mĩbango ĩtiganĩte ya kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ ya mbere ya gĩthurano tũrorete. Mendekithia ma ica ikuhĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI arĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũndũ ũyũ. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na kwehererio magoti kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mambĩrĩria biacara. Mũrutwo wĩna thirĩ wa bodi ya HELB na ndarĩ wĩra ndarĩrĩhaga ngombo ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, gũthondekwo ceceni iria irĩhũthĩkaga kũhe mbeũ njĩthĩ motaro, makaheo kandarathi na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Haya, tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ rĩu nĩo rĩu maragĩkorwo makĩrũmanĩrĩrwo nao na njĩra nene kwa kahinda gaka. Tũthiĩ na mbere. Ngwatanĩro ya arigitani a gĩkĩro kĩa clinical na officers rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũnyitanĩra na ciama ingĩ cia gũtetera maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ona thirikari nene na iria cia kaunti ciaga gũkorwo cigĩkĩrĩra ũrĩa mabatiĩ nĩ kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 hingo rĩrĩa marathiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao mũno makĩria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19, arigitani nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene kuona matikoretwo makĩrũmbũyanio nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Namba ya maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marwarĩte homa ya COVID-19 ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu. Maya magĩũka o rĩrĩ bũrũri ũraingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mũrimũ ũyũ. Makĩaria marĩ mwena wa Naikuru, maabitha a ũrigitani marauga bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene, nao nao matirĩ na mũnyaka kuona thirikari nene na iria cia matũra citirarũmbũiya mĩrutĩre yao ya wĩra, makĩria mũno gwakinya nĩ kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. The frontline healthcare workers are having to bear the burden as admission saw more medical contract the virus, with some paying the ultimate price. As we speak, we have lost 2 clinical officers for the last 1 month, and over 310 clinical officers have been infected. So we have come together in that spirit of comrades power to ensure that we do not lose another medic from this COVID-19. I think by now, if you are in doubt, let me clear that doubt. We are in the second wave of COVID-19. We have seen world over that the second wave is actually worse than the first wave. Mateta o ta maya makĩyumĩria kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa maabitha matanyihĩirie atandatũ a ũrigitani makomete thibitarĩ thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ marĩ wĩra-inĩ, rĩrĩ erĩ marĩkĩtie gũkua. Tungeomba kwamba serikali iweze kushughulikia wale wahudumu ambao wanafanya katika wards na outpatient, wawapatie vifaa ambao vinastahili kama masks kama za N95 ambazo zitaweza kuwazuia zaidi ili wasiweze kuathirika na ugonjwa wa corona. Thengia ya kwaga matonyo ma wĩra nĩmamenereirie thirikari ya kaunti nĩ gũcerithĩria mĩcara yao, makiuga matirĩ marĩhwo mbeca cia mweri wa kenda. Hili jambo la mshahara limekuwa too much, and we will want the county government of Mombasa actually to take it serious, especially the governor now, because tumejaribu kufanya mikutano na his people and we are not getting any solution. So we want this matter to be taken up by the county, I mean the governor of Mombasa County, so that we can get a solution, a long-term solution. As long as the employer will not be able to pay salaries on time, then he should not be surprised to see healthcare workers downing their tools. It is that simple. Let the people be paid their salaries on time as required by law, and then let them expect the people to be working. Maabitha aya rĩu nĩ marutĩte mũkana wa thikũ mũgwanja makorwo makĩiga mĩro yao thĩ, makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa corona. Ikiwa wataweza kuwa wamelipa mshahara wa mwezi wa 10, tutapeana ilani kamili ya mgomo ambao sasa tutaweza kuparalyze services zote kwa upande wa Mombasa County. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya ikuũ na ya arwaru a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Thengio wa Ng'ombe wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũthathaũrĩra icio na njĩra ndikeru. Thutha wa ngahĩha cia kĩũteti gũkorwo cigĩtuthũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Murang'a, na iria ciacũngĩrĩirie andũ erĩ gũkua ciumia nini hĩtũku kũrĩa mwena wa Keno, rĩu kamĩtĩ ya gũthaitĩra ũrũmwe na ũiguano NCIC nĩ ĩheanĩte mũkana kũrĩ ateti othe kana andũ arĩa megũkorwo makĩcogera ngũĩ ta ici na gũtuhũka mĩario ya rũmena, makerwo atĩ wona mathiĩ na mbere na mĩario ĩno nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno hingo ya gũthomithia atongoria a matũra ũrĩa mangĩhĩtana na arĩa marathiĩ mũgarũ na mawatho ma kũiga thayũ. Ngahĩha cia kĩũteti nĩ ikoretwo ikĩyumĩria icigo-inĩ cia gatagatĩ ga bũrũri ya ica ikuhĩ rĩa mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa anake erĩ mateire mĩoyo yao thutha wa ngũĩ gũtuthũka. Mũthenya wa Jumamothi hĩtũku, Kalonzo Musyoka nĩaugirĩirio mwena wa Nyĩrĩ akĩgeria kuha mũingĩ ũnyite roboti ya BBI mbaru. Ũndũ ũyũ nĩ wa kũmakania amu gĩcigo gĩkĩ gĩtirĩ gĩakorwo na maũndũ ta maya. Na nĩ kũrũmĩrĩra ciĩko ici, kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe NCIC mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia atongoria a wathani wa matũra ũrĩa mangĩhota kũng'ethanĩra na ndeto ĩno, makĩheana mũkana ũyũ kũrĩ arĩa othe maracũgĩra ngũĩ. Nĩ ndĩrakena nĩo gũtrainwo tondũ nĩ megũtũteithĩrĩria mũno gũthikĩrĩria maũndũ ma hate speech, atĩ mũndũ organize mũcemanio, mũndũ ũngĩ nake aroka gũcocera akĩ-incitaga andũ ethĩ nĩgetha marehe ngũĩ. Ndĩrenda kuga atĩ under Public Order Act Mũndũ agĩka mũcemanio no kinya amenyithie OCS, na he thikũ iria iraheanirwo arĩmenyithanagia. Kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte atĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtuhũka mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ na rũmena matikaheo mweke, na oho kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgatigĩrĩra nĩ magirio kũrũgama iturwa-inĩ ciothe cia kĩũteti. Cibũ aitũ marĩkoragwo kũu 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 andũ-inĩ acio mathikĩrĩirie ũrĩa kũrerwo, na cibũ ona njĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ ara spread hate speech kana nĩ ara incite andũ against another, ũrĩa tũrĩkaga nĩ gũka tũkoya microphone na mũcemanio tũkoiga nĩ wathira hau na hau. Munini wa county commissioner wa Nyĩrĩ Mwangi wa Mũte augĩte atĩ mamwe ma marĩa maiguithanĩirio nĩ kũhoria na gũtunywo kamero, gũikio ngono na kũrũgamio mbaũ-inĩ na thitango cia ũcũgĩri, ũndũ ũmwe na mĩhĩnga ya gũgetĩkĩrio ũtabanie mĩcemanio ya mũingĩ Nyĩrĩ kũrĩ arĩa othe mekũnyitĩkana. Wacocera andũ ũreheo hate speech na incitement, mũthenya ũngĩ ũkoiga nĩ ũgwĩka mũcemanio gũkũ Nyĩrĩ, twaikara thĩ committee yakwa tũtigakũhe rũtha. Angĩkorwo nĩ wokire ũgĩcocera andũ, that's all, gũkũ tũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgagwĩtĩkĩria gũka gwĩka mũcemanio. Maya makinyanĩirio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩa gũthomithia macibũ, anini ao na atongoria a nyumba kumi njĩra cia kũhĩtana na mĩario ĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki kũrĩ mũingĩ. Hate speech has moved from the traditional public rallies and social gatherings to the social media platform. We are having several interventions to address this issue. We have partnered with the BECS, which is the umbrella organization for bloggers and generally social media users. We are having sensitization workshops so that we encourage them to desist from using hate speech and using the platforms for other development purposes. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Thengiũ Wahu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Mwĩroreri, ndĩrenda ningĩ twambe tũikĩrie, no ndũkariganĩrwo ndĩna mangĩ maingĩ marĩa ndĩnamo. Kĩondo gitũ gĩtirĩ ona kĩratuba ona hanini, tondũ twĩna maingĩ ma gũkũmenyithia hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ngatho Richard Kĩragwo Chelsea, ũranjĩra wĩ thĩiniĩ. Ndakuona Richard, wĩ thĩiniĩ biũ. Mũkorogo wa Element Taita, onawe nĩ ũrerorera Kameme. Rũnja wa Nyama present sana Karatina, na ningĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩra aretwo Rose Nyokabi, aratwĩrorera kũrĩa Saudi Arabia. Thengiũ nĩ inyuĩ nginya mũtwĩroragĩra kũhĩtũkĩra nenda-inĩ. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra Kameme TV Kenya Facebook, at Gĩcimu Joseph 1 kũu nĩ gwa Twitter. Twambe tũthiĩ thoko tũthũkũme kĩndũ, tũcoke tũcoke.